munene oro hamwe na Dorcas Kagendo. Aya ni atongoria a mbeũ njĩthĩ ona ningĩ andũ magĩkũrĩkanĩte na magakorwo role models thĩinĩ wa society. Nĩtũkũmamenya mũno makĩria no nĩ mbeũ njĩthĩ tũkũhutia ngathĩti na ningĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria kiumia wega. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday nĩenda tũkorwo tũkĩhinga kiumia na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 121 kiugo nyendete na nĩ njũĩ nĩ ũgĩkĩũĩ. Kiugaga atĩ Thaburi 121 gũtira maitho ndore irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ. Ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Angĩkorwo harĩ ũteithio ũreterera o wothe ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũteithio waku no umire kũrĩ Ngai, na Ngai rĩ ahũthagĩra andũ. Koguo kwĩhoka Ngai nĩ kuga akũhũthĩra o rĩrĩa we angĩona rĩagĩrĩire rĩgũkinyĩrie ũteithio ũcio wothe ũrabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ hinya ũrĩte, angĩkorwo nĩ gũkua kwĩte ngoro, Ngai nĩ aroka kũng'etia. Mwĩhoke na kiugo gĩkĩ gĩa Thaburi 121 atĩ gũtira maitho ndore irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ, nake agĩcokeria akauga ũteithio wakwa ũkuma harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Jehova arogũteithia ũkĩingĩra thĩinĩ wa wikendi. Merĩgĩrĩra manyu arĩa mũreharĩria gũkorwo mũgĩka igeranio, we still wish you all the very best. Andũ arĩa marahingũra mabiacara, arĩa maroneka rĩngĩ ta makinyĩre mũthia, acio nĩo kiugo gitũ kĩrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atũnyitĩrĩire kiumia kĩu gĩothe na rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo. Itagũikara mũno tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, hutie magathĩti oro ũthiũ no wega tũmũrĩke ũrĩa kiumia gitũ kĩrahanaga wiki ĩno, na ngwĩciria hau nĩho tũkwambĩrĩria. Thengiũ mũno inyuothe mũranyandĩkĩra Thũita wa Wangũi, asante sana nĩ gũkorwo kĩrĩ mĩtambo-inĩ no kanjĩra njarahũre mafans othe a igagũrĩro kũrĩa guothe marĩ, arĩa matwĩroragĩra asanteni sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Anthony Gacunga nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Dr. Hukuma kũrĩa Kikuyu, asante sana na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na tukakiuga asante sana. Tugikirora uhoro wĩgiĩ kiumia ũrĩa kĩrahanaga, ndĩrenda tũmũrĩke uhoro wĩgiĩ kũrĩa kaunti ya Nairobi, kaunti number 47, uhoro wĩgiĩ gavana wa kuona ti ũngĩ nĩ Johnson Sakaja gũkorwo agĩkĩarĩria andũ arĩa makoragwo makĩrĩ na thoko cia mĩarĩro, na ũgakĩona Sakaja nĩ ũndũ ũrakorirwo kĩyumĩria mũno kiumia-inĩ gĩkĩ, endia a mĩarĩro amwe arĩa makĩendagia matumbĩ, smoky sausages magĩitĩrwo indo ciao. Twakĩonire andũ makĩrĩ na marakara maingĩ mũno, ona kinyagia kũrĩa andũ makorirwo magĩkĩrĩhwo ciringi 10,000 o mũndũ arĩa mahutirio nĩ ũndũ ũcio. Ndĩrenda kũnyita ageni akwa na nĩgetha makũgeithie kuma hau tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ riboti yo. Karibuni sana, twakena kũnyitanĩra na inyuĩ kĩroko kĩa mũthĩ. Mũtikĩgithie mwĩroreri witũ, twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Newton. Karibu. Thank you. Wambere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Yes. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo TV ĩno yanyu ũmũthĩ. Wakeri geithie mũciari wakwa tondũ kĩragwo ngĩmĩcimana mũciĩ. Very true. Etagwo Lucy wa Rĩndĩ, ekũrĩa mwena wa Nanyuki. Wagatatũ nĩ kwĩitũrũra, etagwo Newton mũnene, nĩ niĩ ciamani wa arutwo a colleges na university kũrĩa mwena wa Kieni. Na mũthenya wa ira bado ndĩrapointirwo nĩ Madam Wanjiku kuma kũrĩa kwa comrade kaka cia UDA. Nĩ ndĩrũgamagĩrĩra youth a Nyĩrĩ kuma kĩama-inĩ kĩa UDA. I'm happy about that. Ngamũcokeria ngatho nĩ kũhe kanya kau. Ithurano cirathiĩ na mbere icio no rĩu after ithurano rĩ nĩ gũkorwo na kaka cia arutwo ya Kenya ng'ima, maũndũ matimenyaga harĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, harĩ ciama ciothe nĩ kũrĩ na kaka square ya youth ya comrade. Rĩu ndahirwo kũrĩa nĩ ndarũgamĩrĩra arutwo othe a Nyĩrĩ, nĩ ndĩrĩ marũgamagĩrĩra kĩama-inĩ. Wĩ wĩra rĩu we ndĩwĩra no kwamba wikia kĩrĩa hanini goko hanini. Okay, congratulations. Thank you na karibu sana. Koguo wĩ mũũnda rĩu we? Ndĩ mũũnda damu, no ndĩrarũgama ithurano ici cia UDA kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kaka Ward, ndũgamĩte ta youth representative. Ndĩramenya nĩ ngũhota mbara ĩyo tondũ ndĩ mũrũi. Aka message gatũire katumagwo kagũtirĩ maĩ Kieni. We're the new government. Our MP mheshimiwa mwega muno na last month matucereire kũrĩa mena His Excellency President William Ruto, na matwĩrire tũkwenjerwo ndemu igĩrĩ na nĩcio cigũcenjia Kieni, na nĩtũĩ Kieni tũngĩgĩa maĩ nĩguo tondũ thĩna wa Kieni nĩ maĩ. Na ũmenye thaa ici Muthoni
kira tugithaicwo muthi ungikwa ni uri magatufoga twaku ri ni kuhota guthie kwendia so tungejerwo demu tuone mae andu akeni ni matonga na thina ni wathira na bururi ni wakura ni tukumurika macio mothe nikio wi haha no tugaikura ringi congratulations ni twamenya riu we wira riu ithwira njiri ni tukuria twina mundu gwitwo Dorcas kabisa na Dorcas geria mwiroreri witu na nigetha tuingire imwe kwa imwe murega kiroko kyo munthi nienda kumukethia na ni mwire karibu muno theine wa Muthingi TV amerita betagwa Dorcas Kagendo ni ngoragwa ni deputy president wa gikundi kia andu ethi gitagwa EXO Embu County Campus Student Organization na mbere makeria nienda kwa gucokia ngatho kwi EXO na kumera nina makethia muno na nini mendete muno gacokia ngatho ni tondu wa kanya gaka nginya mumbete gaguka station irenu tugote kwaraniria hapa na pale uvoro wa maundu ma ngatheti uria maundu marathie na mbere na nginya uvoro wa rutwa uria nginya kurathie na mbere thengio muno na andu aya ni namukethia muno na twevamwe muno asante amwe kana twevamwe muno asante twake na muno mundu gwitwo Kagendo wa Tharaka Nithi kuma kuri Tharaka Tharaka Nithi Mara and resident wa Embu County Kirimari yes Embu Manyata sub county ni dacio na iko inyitanite na Tharaka ni kanini muno ona ndumenyaga riu kani ukahitukia asa Tharaka Nithi and we have the Mara Chukai Gamba Ngombe we have Tharaka North and Tharaka South yeah so it's a big one ni urea ukoragwa some part of Tharaka is a bit remote but sasa on the highway naonega ikanini muno but when you get inside it's a whole big thietaranginya kanyitana na Meru County on the other end ni ndakuona kundu guthaka na gutheru muno asante ni twakena muno gukorwo hamwe na inywe tukwambiriria na maundu maya marakunukaga thiini wa kiumia giki ni twaririo horo wigie trending video koretwo githii thiini wa social media and especially county ya Nairobi ni muonire hawkers aya magido thiini wa social media ukiuga atia mundu gwitwo munene ni wa mbere ri ucio ni ari undu muru muno ndu wa kieha kinye thirikari yes de mwana wa UD no kwaria umari ukirora thirikari no makihoya kura ri magire ni ya mwananchi wa kawaida ni ya hasula na daragi makoragwo Nairobi no ri ni cio ari Fere wathi wa muite indo ciake wa mucokia ku wanda cio ni marathomithia ciana ciao agi mari hanyo mabiacara cio no ko compensate na ngiri 10 ni kindu kinini muno so gauga ndu cio ti undu mwega muno thirikari ni ifatie kurana na horo wa wici na iro fodo cio uri iguru muno no ti guthie guthinia arimi aria nini arafu ngiora ta CBD andu aria ngi arimi aria ingi kuri ni agi kuitu niki aria igi kuitu marathi na twigire ha deputy president agitira ni akugitira agi kuyu so hata nginya MP sa Mount Kenya meyumiri mateterero riri tigeti na president arori horo okone hadu harathi uru andu ni metwo maikaranire maranirie moke na kiria na strategies ya kurutagira not kumathini akone marua mateithiriria ndo thirikari fari uteithiriria atirire wira atirire thirikari ni ya hasura ndufati uko ukihinyiria hasura fati uko ukimuteithia arura turona thirikari ireka ri ni kumuhihinya muhihinya agacoka thi fiu nima no ndu cio rokania urakuruhania no gathi kuhanana na report ya muiretu wirega kunyimuka nju ni njue ni wonire kau Dorcas na undu cio ronania ri kuhinyiririka kwa Kenya no ndienda kuigwa mawoni maku weta muiretu weta muyuthi weta muhuri wa biacara weta mutongoria yes okay maundu macio ni ngoragwa ni wa mtandao sometimes koguo ni ndoragia muno ona nginya uvoro wa muiretu ucio wa rena askari wa kanjo ucio askari okira kingira ngari yake ataina permission ama ataina consent which is very wrong tondo that was not a public transport yali a personal vehicle ya mundu ria okiteta tondo wa shughuli yake koguo first of all ninjuga ni nirakuma undu ucio na vinya muno tondo it is very bad kunukanjarerera saria so mundu ucio for example most of the time actually or I realize most of the people there either they are youths na moni graduates mundu a graduate even like 5 years ago na gutina jobs if there are no jobs at least youth makagerenginya kweva ndoe kweva empowerment so I feel it is saddening
it is frustrating kuthie gwitwarira muyuthi matumbe maria arugite kana smokies yake mundu ucio pengine ena family iramuroria iguru mundu ucio ena ciana cie cukuru riri ura wa muingata CBD urenda athie ku acio ndu niro maratuika makathi nginya kuya indo cia andu nyomba makathi nginya maracina nginya thimu tondu mundu aina majukumu chungu nzima araroria left center right gutina option tondu kora mwima nginya haki ya gucaria na wendo ramuva so if ni marenda kuthiria okas it's either mave youth jobs so that if they have a job they are not hook reke tuone video tondu ni video rari na ruo ruinge muno ndonire mundu ni umagarire ni ukirire tene aretho fosho nigetha thie na mbere na ni tugucoka tumurike magatheti no reke twamukire video tukione uria kurahanaga Nairobi. But nataka leo nyinyi na hawa mjione kama timu moja. You're all my team. You're all residents of Nairobi. We must work together. Asante sana Bwana Governor kwa opportunity umetupea ya sikio lako kusikia malalamishi yetu. Nawakilisha pale Koja. Bwana Governor, tunasema asante. Tunashukuru na pia tunasema we are here to pay revenue ndio uweze hata kuendelea kupea watoto wetu chakula. We congratulate you for that. First of all, Governor, tunasema ni asante for the past 1 year. Vijana wetu hatujaumia sana. Hatuna any fights kitambo nyumbani na vita. Goje tukae nao watu as brothers. Kama ni kutoa kazi, goja kazi iwekwe 5. Kutoka ya Eliza mpaka ya mwingine zote ziwekwe 5. Hakuna kazi special huko Nairobi kuliko yule mwingine. Sisi wote tumetoka kutafuta. Maana from the time ulishukua usukani wa Nairobi County, learning battles ziliisha, hakuja kuwa na hii mambo ya watu kuumizana, Kajo hawajaumia na pia sisi hatujaumia. In fact, from Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no walking there. We're going to expand that road to be walkable because I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another. So niki insist hapa CBD ni kukuja hivi, mwache hapo. Pali mmepatiwa mfanye kazi, mfanye. Kumbua. Bora mnafanya kazi kwa mpangilio mzuri. But nataka leo nyinyi na hawa mjione kama timu moja. You're all my team. You're all residents of Nairobi. We must work together. Na asante sana Bwana Governor kwa opportunity umetupea ya sikio lako kusikia malalamishi yetu. Nawakilisha Koja. Bwana Governor, tunasema ni asante. Tunashukuru na pia tunasema we are here to pay revenue ndio uweze hata kuendelea kupea watoto wetu chakula. We congratulate you for that. First of all, Governor, tunasema ni asante for the past 1 year. Vijana wetu hatujaumia sana. Hatuna any fights kitambo tukikuja tupigane tuende nyumbani na vita. Goje tukae nao watu as brothers. Kama ni kutoa kazi, goja kazi iwekwe 5. Kutoka ya Eliza mpaka ya mwingine zote ziwekwe 5. Hakuna kazi special huko Nairobi kuliko ya ule mwingine. Sisi wote tumetoka kutafuta. Maana from the time ulishukua usukani wa Nairobi County, learning battles ziliisha, hakuja kuwa na hii mambo ya watu kuumizana, Kajo hawajaumia na pia sisi hatujaumia. In fact, from Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hawking there. We're going to expand. Nigatho tumurike uhoro ucio wa kuria Meru turikanie na maundu maya marakorirwo makihana ka kiumia giki tuingire gatheti-ini. Meru, county ya Meru ni mukuhaniriirie muno na riko twina Governor Kawira Mwangaza kigeria kuhagurwo ti ria mbere na tukona kwina mathina maingi. So forora ndingivota kuga uvoro wa Meru from the culture area andu mareretwe most of the time gukoragwo kwina notion that a woman atingivota gutongoria wega. Okay, I'm not saying that is the case with Governor Kawira, but eyo ne okoragwo notion ya andu aria engi ati mutumia ndangivota gutongoria andu aria kana gutongoria wega. From the what I'm reading Maundu maria MCS maleka tabling down marauga that governor arakutwika accused of contempt of court, accused of gross misconduct, and also some kind of nepotism. Undona ningivota kuga
ningivota kuga Kawira Mwangaza asagurirwe ni andu a Meru na mamusagurirwe on an independent ticket, meaning that she commands a mass following in Meru County. Ni tondu kinyari na kiama kia independent. Asagurirwe independent. Kurukiria governor independent. Ni Meru County as and like almost 1 million. So winning even 700 ama close to that, it means mundu ucio haina say in the county. So as for me as a youth ningiuga kugeria ko impeach governor, it is most of the time as I say it's a waste of time. What would be their problems? Gukora kwena problems they in our county. I would also request for dialogue kana negotiations. Asante sana. Tukutia wauga urikira kironekane atumia kwa gwiciririo ndangiruta wira wega. Kamuraji gwita mawoni reke twamukire ura kurahanaga kuria Meru na mawoni ma a Kenya nigetha njoke nyamukire mawoni ma njamba igwitwo munene thutha kaida gatari kuraihu tukione kuria Meru na kuo uria gugitaria. No, so already gyorio re afati mahe governor time ahe time re ndona ona mwamuru tagetirwa ine ona mwekire ori oge no mugotura mutana nyi mugotura mushoka na thutha no tihide county gathie na berega example ntoni no ya kiabu ashokiri na thutha ni mutigo cio wa kuruta governor so tofauti tugetikira no twathire ballot ine re tugetikira uri akuri na bado ginya MCA ari matige kuliganirwo mashaguru ni mwana insi wa kawaida na tuna mageko uguo ri ona wajiko ni anaturika rodo wari ri oira watu wamelima marutetere kuria no oira aru marathi kuhurana na atongore instead my unite na makona dialogue na tuna teginya the deputy president akimeta kuria wake mushikareni na ukarigwo ina ni hore so maybe kwina kihiga kwina kiundo ki how but rotere tunura senate higwika nima riu shira wakyo kire moko-ini ma senate na niguririkana kajama governor makiuga mundu gwitwo governor netigage kuhana tari haguragwo ro uguo ikiundu ucio hane ta uri wa abugeto hakinyite handu hakoneka asma MCs matirenda wira waku mathia makanyita na makaganga against the governor undu ucio makamukirira ningiru ugatoro thiini wa senate tungiuga atia tukirikiria yes no ikorwo because like the county assembly na mo men ora my Fred akugite ikorwo matire maraigwa wiru ucio wa kururwo ni like the governor so no hakorwo hena ginya deputy governor akorwo hena kawiru no konikio kwina maundu chamaya so the dialogue is the best but actually to add up norana for example I'm not in power if I was in power I would request for public participation ugakorwo nginya wananchi ara ratongoria no mengi vota gukuimpeach it's not like tokarugama twe mbunge ya county ya MCAs atutoka impeach governor because if we really don't like what you are doing kana kwena kaundu nginyora vingirira either ka maundu na resources you will find they will come up and remove you so I don't have evidence of what really is happening there but like kuna rangos ya power and so hiyo haifai kuwa dialogue negotiation will make a county great niguo haya asante sana turaketerera kuona uria guguthie ndoni atumia ringi magavana ta Susan Kihikagi kimwendithiria uhotani twetereire kuona ni uhoro wa gatheti ni cito ndirenda tuhutie gatheti muno tukuhutie just headlines umuthi ni Friday twaragiriria mbeu njithe ni ndirona haha uhoro wigie Kawira walks a tightrope in Senate eteire maundu make matua make
Meru Governor Kaura Mwangaza fate now lies with the Senate after the County Assembly ousted her on Wednesday for the second time. Twetereire gukiona maundu mau hauma no horonge gatheti ni End of Free Secondary Education nikiuria gatheti iroria rucini wa muthi gatheti ya The Daily Nation nikauga under pressure from the impatient suppliers, the government failure to release free learning cash and the high cost of living, principals are now seeking a fee increase across all categories of secondary school in a move that will see parents and students in free day school deep into their pockets for the first time in 15 years. Natukumulika ripoti ino tondu ni mukoni na konie arutwo. Gatheti hau kiandikagwa Ruto cuts his travel budget by shillings 500 million. We have a traveling president. Tukumulika horocio traveling question on ayo gatheti ni The Standard. Ruto cuts budget by 500 million ekaririo horocio na hau mohoro mwegie IV Wangeshi ni twamuririkana wega kaire tukoragirwo ni jabeno egwitwo Kinuthia na riu uhoro ni urahithuka kuri goti ni Kinuthia ni akorirwo akimuraga na ithanwa maita meri o maundu maria ninge marahutia arutwo na njira nene maya ni tukumamurika tukwamba guikiria anigana tugicokereria tuhutie gatheti ici citu muthi ni Friday na makiria maundu makonainie na mbeu njithi njitagwo Muthoni wa Mbogo Nyarari na mbere kwaraniria na nie page yakwa ya Facebook ni @Muthoni wa Mbogo Nyarari na kukuria mwena wa Facebook page itu nio Muthingi TV tugicokereria tuthie na mbere twina mundu gwitwo munene na Dorcas aya ni atongoria a mbeu njithi.